na nikio waikirio kuri andu a nduriri. Eno ni Murata wa Ngai TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamurwo niwe rucini ruru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi Ngai. Thakame ĩrĩa ĩitikire mutharaba iguru ni tuiganite. Ino itoragia Saitani negatoria Damathia negatoria mucukani. Nikio twahoya gutherio ni thakame no itoragia wara wothe wa mucukani. Twahoya kwamurwo ni thakame no itoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gutherio ni thakame no itoragia wara wothe wa Saitani. Ni thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Ni waku bũrũri ũyũ, ni waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere no rekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrire na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua, tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai,
rũwĩrĩra kanitha waku kĩũmbe ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members are Theophilus online members. Nĩ members are Theophilus Church. Na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao. Na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaina na gatangĩtaũkĩka. Lekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ. Ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire. Na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani. Ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi. No tũĩ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra. Tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega. Nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte. Na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie.
ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ, Jehova ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa aciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩkũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩkũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia.
no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Alawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawii ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14, atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha. Iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũra rĩrĩ rĩa Njathainĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩ mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Teithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie
nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rũcinĩ gwakĩa Tũrĩnyitanagira nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagira nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Hallelujah. Kesha, kesha, kesha. Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa December, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Githiri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church tũkĩnyitanĩra hamwe kesha. Ngai amũrathime. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe.
Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Eno ni Murata wa Ngai TV. Mwana
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia ciorĩa. Hii TV hujatengeneza? Maũndũ mũndũ akeiyo ndũwaũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Okay. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ũkĩrĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ wamũrĩtwo na agathurwo nĩ Jehova. Ũkĩrĩ mwega ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno o harĩa ũrĩ, na Ngai akũririkane. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩho thĩinĩ wa studio-inĩ citũ, twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na twĩho harĩa twĩtagĩra Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Program citũ itanambĩrĩria tũkamba gũthaitha Ngai, tũgetĩkia Ngai, tũkahoya Ngai hamwe na tũgakorwo tũrĩ na hinya wa Ngai. Ũguo ngoiga mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio Ngai amarathime, andũ arĩa maratwĩrorera Ngai amarathime, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime na mwĩke wega, ona andũ a itũũra rĩa Embu kũrĩa twĩna site njerũ Ngai amũrathime Embu, Kĩrĩnyaga yothe, kũrĩa Mbere yothe, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na ũngĩkorwo wĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩrĩnyaga, ũngĩkorwo wĩ kũu thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Embu, Chuka, ũtũhe riboti, ũtwĩre kana nĩ ũratwamũkĩra wega na kana nĩ ũratũnyitũkia wega, nĩgetha tũiguage kiugo kĩa Ngai hamwe, tũthomage kiugo kĩa Ngai hamwe, na tũkoragwo na programs citũ iria ikoragwo ciĩ very educative, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe, tondũ gũkũ nĩ kwa Mũrata wa Ngai TV, na tugaga na tũgeka tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai, tũteithĩtio nĩ ũhoti wa Ngai, na tũkahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũgatigithũkania wĩra ũyũ na ũru wothe wa Saitani, na kĩgongona gĩkĩ tũgakĩhokera Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Tũtirigĩte gũkorwo hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ngoretwo ndĩna maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyaga njohoke. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko makoiga Ngai tuohorere bishop witũ mahoya ma rũcinĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩa twaheo nĩ Ngai tũkarĩhũthĩra ũrĩa rĩtariĩ, tondũ tũtimenyaga ũrĩa kũrĩtuka kana ũrĩa kũrĩkĩa. Ũguo ngagoca Ngai mũno na ngetĩkia Ngai mũno atĩ tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe, na tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe, na tũrĩ hamwe mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ acio manyitanaga moko makoiga nĩ tũretia bishop witũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ona makĩmenyaga nĩ wĩra wĩ mbere, tondũ ndũngĩaga kũingĩra ũkome, ndũngĩaga gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ atĩ ũkorwo atĩ nĩ toro ũthire. Nĩ ũkoragwo na wĩra mũritũ mũno arĩ na arĩ ithe witũ. Ta rĩu ũmũthĩ ndakoma late na njũkĩrire late ira rũcinĩ, ira rũcinĩ ndĩrokĩrire ona ndiũĩ kana nĩ gũgĩũkĩra kana nĩ kwaga gũkoma, o ũkĩhoya na andũ a Mwathani. Angĩ nĩ me mathibitarĩ, angĩ mekũ, angĩ nĩ monire mĩtino ya barabara, tondũ ũtukũ naguo wĩ maũndũ maingĩ, na ngakĩhoya na andũ a Ngai. Angĩ me mathibitarĩ, me casualty, angĩ me wodi, angĩ me labor wodi, na Ngai witũ nĩ akĩndeithagia kũhota kũhoya na arĩa ndahota kũhoya nao. Angĩ nĩ ciana, ta rĩu rũcinĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ ciana, hena mwana ũrendekana gwĩkwo operation ya narua,
no nginya ũkarũgama na andũ acio othe, na rĩngĩ nĩ hoyaga ũtukũ gũgĩkĩa, ngaigua ndirahota gũkĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na mahoya rĩ nĩ wĩra, ũguo nyitagĩrĩrai nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na nĩgetha ngatungata andũ a Ngai o ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa ndona kamweke ga gũka haha mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũkera Ngai nĩ thengiũ, mahoya-inĩ ma hwainĩ tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũtwarane hamwe nawe ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli, tũtikuma reri-inĩ ona twathiĩ kahora. Rekei ndĩmwĩre ndũkanoime reri-inĩ, njĩra ĩrĩa ũnyitĩte rũmia, ona wathiĩ kahora. Rũgendo rwa mũgendi rũtikoragwo ihenya, na rũtikoragwo na haraka, na rũtikoragwo na macindano. Arĩa megũcindana reke macindane, no rũgendo rwa mũgendi rũtikoragwo ihenya na rũtikoragwo haraka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto iria irotetwo nĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki iria cionetwo nĩ athuri aya na atumia na anake Ngai kĩgongona kĩama na airĩtu. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Mwathani, na nĩ ngũgũkumia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio, wagĩrĩire kũgocwo mahinda marĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Githĩ tiwe wamũrire andũ aya, githĩ tiwe wamũrire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Githĩ tiwe wamaheire rĩtwa ũkĩmeta atĩrĩrĩri bũrũri, githĩ tiwe wamaheire rĩtwa ũkĩmeta mathanwa ma wĩra waku. Atĩrĩrĩri kaĩ magĩtiragĩrĩra kĩ? Githĩ matiambagĩrĩria gũtirĩrĩra kĩgongona gĩaku? Githĩ matitiragĩrĩra wĩra waku? Nĩ kũrĩ makuĩte ngoro na kũrĩ matakuĩte ngoro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova kiumia-inĩ gĩkĩ, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Twarana na ithuĩ Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, twarana na ithuĩ Jehova nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩama rĩonekane ũtũũro-inĩ witũ. Twĩ harĩwe Ngai ũrĩ hinya, twĩ harĩwe Ngai ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kesha, kesha, kesha kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa Disemba, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra hamwe kesha. Ngai amũrathime. Arogocwo Ngai witũ
amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Nyambe njoe mweke ũyũ nĩ tondũ wa itugĩ cia wĩra wa Mwathani, arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na mahoya, arĩa manyitagĩrĩra ngoro yakwa na meciria makwa na mahoya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũraraga mũtarĩ toro, na nĩ njũĩ no tũkĩaranagĩria na aingĩ anyu, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Inyuĩ mweyamũrire na inyuĩ mwetĩkĩrire kwamũrwo nĩ Jehova, Ngai witũ amũtũranĩrie mũno mũno na mwĩke wega. Njoe mweke ũyũ ndĩmwĩre Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ, na mũmenyerere mũno mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Mũmenyerere mũno mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ athuri ndĩroigire megũtegwo nĩ atumia, atumia megũtegwo nĩ arũme. No cio nĩguo roho ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa ngurubu-inĩ cia mahoya, andũ arĩa marĩ itugĩ na andũ arĩa marĩ marũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Menyerera ndũkagwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ, na ũmenyerere ndũkae kũgwa ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ wega kũhuha coro ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ateithirio nĩ Ngai akiuga nĩ kũhuha coro kona inya ciothe cia thĩ, na ahoi a Ngai ũrĩa wa ma arahũkai. Ihinda rĩrĩa tũratũra rĩihũrĩte mwĩtĩo, thĩ ĩno ĩihũrĩte mwĩtĩo, thĩ ĩno ĩihũrĩte macindano ma wĩra wa Ngai. No ithuĩ mũreke tũthiĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtũteithia, mũreke tũthiĩ ta ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtũteithia, na ndĩmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mwathĩkaga na nĩ mũthikagĩrĩria. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na niĩ Monthly Prayers, na nĩ mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ magongona mothe tũkoretwo namo, na gũtirĩ igongona na rĩmwe rĩgũthaha kana rĩthahio nĩ mũndũ. Ũguo nĩ njĩtĩkĩtie irima-inĩ rĩrĩa ndonire tũikĩtio, kana andũ a Ngai maikĩtio, kana kanitha wa Ngai ũikĩtio, irima-inĩ rĩu andũ a Ngai nĩ mahingũrĩirwo. Wĩra ũrĩa wĩho nĩ twĩtĩkie Ngai na twĩtigĩre Ngai mũno, na twĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndũkanamakio nĩ mbara iria iroka, ndũkanamakio nĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo, ndũkanamakio nĩ igenyo iria irĩ kuo, ndũkanamakio nĩ gũthinĩkanio kũrĩa gwĩ kuo, makio nĩ ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndũkamakio nĩ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai, nĩ arĩa moigaga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai, kwĩna Ngai, nĩ arĩa moigaga andũ matirĩ na Ngai, niĩ ndĩ na Ngai mũnene, na Ngai ũcio nĩwe ũhotanagĩra na nĩwe ngũtũra njarĩtie ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ harĩa wambĩrĩirie na harĩa ũkinyĩte. Nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ tuonete hinya na ũhoti wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũhĩtũkĩte igeranio nyingĩ. Ngai nĩ atũteithĩtie tũkaga kũgwa kĩgeranio. Ona rĩu tũtikũgwa kĩgeranio, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyagĩra Theophilus TV, arĩa mahoyagĩra Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũno mũno kũrĩ wĩra wa Mwathani, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũrathime na mwĩke wega. Roho wa mwĩtĩo ti witũ, roho wa kwĩgũtha gĩthũri ti witũ, roho wa pride ndũrĩ handũ ũgũkĩra harĩ ithuĩ, tondũ Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo, na Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Ũguo Ngai atũteithie tũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai, na kwĩnyihia nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atwerekeirie. Ngai amũrathime, mũtikegũthe gĩthũri, thiĩ na mbere na kwĩnyihia, tũthiĩ na mbere na kwĩnyihia, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo akĩrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngoiga mwĩ karibu sana arĩa othe me mwena-inĩ wakwa wa YouTube, na ngaria kĩrathimo nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online. Nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene, nĩ mũkoretwo mũrĩ ũhoti mũnene, na nĩ mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Jehova,
na mũtituĩkĩte mĩgarũ kana arĩa matithagia. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ magaga rũgendo-inĩ. Nĩ mũkoretwo mũtarĩ mĩgarũ, nĩ mũkoretwo mũtarĩ arĩa ng'ũrũ, nĩ mũkoretwo mũtarĩ andũ a gwĩtigĩra kana kũmakio nĩ andũ kana gũthario ũrĩa ũĩ. Nĩ kũrĩ andũ matharĩtio meciria, kũrĩ andũ matharagio ngoro, tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra meciria ma mũndũ ũngĩ nĩgetha ma move on. Inyuĩ nĩ mũtuĩte matua ma kũhũthĩra meciria manyu, kũhũthĩrwo nĩ Ngai, ngoro cianyu igakorwo ciĩ theru. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ hau ũrĩ ti mũndũ ũgũthurĩire nĩ Ngai, ti mũndũ ũgwĩcirĩirie nĩ Ngai ũkũhete platform ĩyo ya gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũgakorwo ũgĩtwarana na wega wa Ngai. Ngai amũrathime athuri, atumia, anake na airĩtu, nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte gĩkeno wĩra-inĩ ũyũ na mũgatuĩka gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo ndĩna ngatho ciakwa ngũmũcokeria. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkoretwo twambĩrĩirie ibuku rĩa Danieli na wĩra ũkĩhingũka, wĩra ũkĩingĩha, na no tũkwendwo tũhoe nĩgetha tuohoke tũhote gũthoma ibuku rĩa Danieli hamwe wega tũtegũtigithĩria, na nĩ prayer request ndĩramake tũhote gũthoma mahoya ma hwaĩ-inĩ ibuku rĩa Ezekieli tũtegũtigithĩria thikũ iria ciathĩrĩirio, nĩgetha tũhote ona gũgĩaka mũrata wa Ngai TV wega, nĩgetha hinya wa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ gĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Andũ arĩa marĩ itũũra rĩa Embu, andũ arĩa marĩ itũũra rĩa Kĩrĩnyaga, andũ arĩa marĩ itũũra rĩa Mbere na thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Chuka, pati ĩmwe ya Chuka, Ngai amũrathime mũgĩtwĩrorera, na Ngai amũrathime mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrĩ na timu itũ gũkũ itũũra rĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũheaga riboti ya mohoro. Ngai amũrathime. Ona Embu no tũkwenda mũndũ ũgũtũhe mohoro kũu, no tũkwenda mũndũ ũkũripoti mohoro kuma itũũra rĩa Mbere. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩndĩramenya no tũgũgĩthiĩ na mbere o kahora kahora nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ũguo andũ a Embu, arĩa mwĩna andũ a Embu na Kĩrĩnyaga, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na inyuĩ. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo rĩrĩa wona ndakira hanini na rĩrĩa wona ndamba kũhorera hanini, ndikoragwo toro. Githĩ ndwakĩigua ona twacererwo kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli, ona twacererwo mahoya ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ njĩraga niĩ ndĩrĩ o wĩra-inĩ ndikomete, na nĩkĩo tũhotete gũthiĩ ũrĩa Ngai witũ endete na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Tũgakorwo nĩ twahota kũingĩra itũũra rĩa Embu, Kĩrĩnyaga, na tũgakorwo ũndũ ũcio na Nyĩrĩ na kũu Laikipia guothe. Ngai witũ agakorwo nĩ arutĩte wĩra hamwe na ithuĩ, na ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra hamwe na Ngai witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Gatũrũme, kwĩna ũtonga mũnene thakame-inĩ ya Gatũrũme, kwĩna ũhonio thakame-inĩ ya Gatũrũme. Na ona tũgĩthomaga ibuku rĩa Danieli, kamũira ndirikane wega, nĩ hang'ĩte mũno, ndiĩrĩgĩte kũrĩcokera na ndiraririkana harĩa twakinyĩtie, na ona makĩte nĩ ngoragwo ngĩmenya rĩngĩ hau tiho tũkinyĩtie. Na nĩ tũgũthoma o thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ici igĩrĩ, twĩcirie ũhoro wa iroto iria tũrotaga. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩ, ĩratũhe ũhoro wa kĩroto kĩa mũthamaki. Nĩ hetwo iroto nyingĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ hetwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ iroto ciumanaga na kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ cioneki ciumanaga na kũrĩ Ngai, na nyingĩ nĩ cia gũthũkia mũndũ ngoro tondũ nĩ setup ya iroto, setup ya iroto. Nĩ tũgũthoma
na nĩ tũkũhĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai ahe roho wa gũkũrana na akũhe roho wa gũkũrana setup ya iroto. Nĩ kũrĩ iroto ithugundagĩrwo firstly kwa mũndũ, kwa wabici ya mũndũ kanitha. Nĩ kũrĩ iroto ithugundagĩrwo nyũmba kwa mũndũ na mũndũ agatũmwo. Na nĩ tũkuona ũrĩa roho ũcio ũhũthĩkaga, tondũ kĩroto no gĩthugundwo na kĩoyo gĩikio thĩinĩ waku ũtekwĩmenya. Ũhũthĩrwo ta chombo ya kũrotera andũ iroto njũru nĩgetha maguoyohio na metigĩre. No rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa gũkũrana. Nĩ tũhetwo ũmenyi nĩ Ngai wa gũtuĩria maroho. Ngai aromũteithia mũno na Ngai aromũhotanĩra mũno. Nĩnguonaga arĩ wega tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 36. Na nĩkĩo ndamwĩra ibuku rĩrĩ chapter 2 tũrĩthia tũgacoka thutha o nginya rĩrĩa tũkũigua nĩ twaiganĩra na nĩ twaiganĩra. Tondũ hatirĩ bata wa gũthoma chapter 20 hatarĩ ũndũ ũnyitĩte. Kaba gũthoma chapter 1 maita 20 maita 30 no tũnyite wega piũ, tondũ kĩu nĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromũririkana. Mwathani Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Rekei ndĩmwĩre, roho mũũru nĩeharĩirie mũno kũrũa na itugĩ cia wĩra ũyũ, kũrũa na atirĩrĩri bũrũri, kũrũa na mathanwa ma wĩra wa Ngai. Na rĩu rĩ, we nĩwe ũgũtua matua. We nĩwe ũgũtua matua. Niĩ nĩ niĩ ngũtua matua. Mũndũ egũtua matua make. Na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ ũtue matua. We nĩwe ũgũtua matua. Wĩtuĩre matua maku. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai matheru moigĩte marĩtie wega mũno ũhoro wa rapture, atĩ andũ erĩ nĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, na ũmwe nĩ agathiĩ na ũcio ũngĩ nĩ agatigwo. Ihinda rĩrĩ andũ maramba kũhurio nĩ ũthamaki wa Saitani. Arĩa meriragĩria kũhika makaheo ihiko itarĩ nginyanĩru, arĩa meriragĩria kũhikania makaheo ihiko ici itarĩ nginyanĩru, athuri na atumia. Roho ũcio ũkendithio thĩinĩ waku, roho ũcio ũgaikio thĩinĩ waku, ũkendithio kĩhiko gĩtarĩ na njĩra, ũkendithio ũtũũro ũtarĩ na njĩra. Rapture yambĩrĩirie na njĩra ya kũũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Roho mũũru ambĩrĩirie kũũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, nĩguo ndĩrenda kuuga. Roho ũyũ mũũru ambĩrĩirie kũnũha ũhonokio ũhonokete mĩaka mĩingĩ. Roho ũyũ mũũru ambĩrĩirie gũkũnũha na njĩra ya kuona maica ta makinyire mũthia, na njĩra ya kuona mũtũrĩre ta ũkinyire mũthia. Roho ũyũ mũũru, tondũ nĩaramenya rapture ĩ hakuhĩ, ambĩrĩirie kũnũha meciria ma andũ, ambĩrĩirie kũnũha ngoro cia andũ, ambĩrĩirie kũnũha mĩĩrĩ ya andũ. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie tondũ rapture ĩno ĩ hakuhĩ. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Kĩrĩa kĩramba kũninwo nĩ ũhonokio. Na mũtikone ta arĩa atongoria kana anene maranina ũhonokio. Roho mũũru e wĩra-inĩ, ambe athũkie meciria maku, ambe athũkie ngoro yaku, ambe athũkie hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ tũgũikĩrio roho wa kwĩrirĩria maũndũ marĩ ma gũthira. Tũikĩrie roho wa maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũikĩrie roho wa maũndũ nginya marĩa matakwagĩrĩire na matanjagĩrĩire. No Ngai aroigua tha, Ngai aroigua tha. Hatikagĩe mũndũ no mũkũra tiga mũndũ wa gwĩte. Ngai witũ arotwarana na ithuĩ, na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya. Mahoya nĩkĩ? Mahoya nĩkĩ? Itanjĩra atĩrĩrĩ, watua kũrĩa ũrĩaga mathaa maigana, watua kũnyua nyuaga mathaa maigana. Bwana asifiwe sana. Watua gwĩthamba wĩthambaga mathaa maigana. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya.
ti thina wothe turionaga tukawerekeria mahoya-ini, tondu ahoi Ngai ni turaiywo maiyo, etikia ni turaiywo maiyo. Riu ni ihinda ria mundu ehoere, ni ihinda ria mundu ethomere kiugo kia Ngai, ni ihinda ria mundu etaukirwo ni Mwathani. No tuona kundu kuna kwina thina ukaingira kuona mahoya ati tondu wi muhoi muno, ni ukuingira territory-ini itarabatara mahoya, ni ukuingira territory-ini utabatie ni kuingira, na ni ukuingira mbara-ini utangitoria. Rekei tumenyerere tukiingira mahoya-ini, tukaingira mahoya-ini na tukamenyerera kuingira mbara-ini tutangitoria, tondu niwe uko-affectwo, tondu we nowe utoi. Ngai witu ni atuiguirire tha, ariu na arithe witu. Ngai witu ni atuhe hinya, na Ngai witu ni atuhe uhoti. Ngai ni aturirikane. Tarora area ria urutaga wira, kwi mbara utangihota cia kambuni. Tarora kuria uikaraga, kwi mbara utangihota cia giikaro kiu. O uguo no taguo kuri na mbara tutangitoria, itatoranitio ni Mwathani witu Jesu Kristo, itaruwitwo ni araika Ngai aria matwaranaga na ithuĩ na aria twathagĩrwo. Arahukai. Jesu akĩra mũtumia nyina wa ariũ a Zebedi, menyagai ũrĩa mũrahoya. Kiugo kĩu tagĩtaũre ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Kiugo kĩu tagĩtaũre ũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Mũtumia oimagarĩte agathiĩ na prayer request ya ariũ ake erĩ, na nĩ ũkũnjĩra marĩ ũũ nau, tondũ Zebedi-rĩ arĩ na ciana cigana. Zebedi-rĩ ciana ciake nĩ ciatungatagĩra Ngai kana itiatungataga. Nyina wa ariũ a Zebedi-rĩ, ariũ aya a Zebedi nĩ a? Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩra Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ ndahoya mũriũ ũmwe wakwa agaikara mwena-inĩ waku wa ũmotho na ũcio ũngĩ wa ũrĩo. Jesu akiona ihoya iritũ. Nĩ kũrĩ mahoya tũhoyaga maritũ na nĩ macokaga gũtũreherera thĩna nginya na mĩĩrĩ-inĩ itũ. Menyererai ariũ na aithe witũ, na mũmenyage kĩrĩa mũrahoera na ũrĩa mũrahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona nĩ kĩrathimo gũkorwo rĩngĩ nĩ ngoragwo njarĩtie maũndũ mamwe na andũ amwe ngamera ng'ania ahana gũkũhana gũgũikara, wara wake, ũhoi wake wa mĩhianano ũhana ona. Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũmenyage ũrĩa tũrahoya. Na ndĩna ruo mũno nĩ tondũ ataki ingĩ iramũkora nĩ kũrigwo kĩrĩa mũrahoera na ũrĩa mũrahoya, na mũkaga kũmenya ũrĩa mũrahoya. Nyina wa ariũ a Zebedi akĩrwo nĩ Jesu Kristo, na arĩa marĩ ho magĩkĩigua, menyagai ũrĩa mũrahoya. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Rĩu tareka tũtaũrĩre mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Nĩ kwendaga twambe twĩcirie ũhoro wa kĩroto kĩrĩa we ũrotete, na kĩroto kĩrĩa niĩ ndotete, na iroto iria irotetwo igatwarĩrwo andũ na ikatwarĩrwo andũ a Ngai, iroto cia Ngai na irato cia mũbango wa mũndũ. Na noho no karĩ iroto cia mũbango wa ndamathia, nĩgetha mũinamĩrĩre ndamathia, tondũ ndamathia nĩ njũgĩ na nĩ yũĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake agĩtwarĩria nĩ ageraga njĩra-inĩ ya iroto. Ũguo nĩ ũkũrota iroto cia ndamathia wona tarĩ Ngai. Ndamathia nĩ yũĩ atĩrĩ, ĩta njĩra-inĩ atĩa ndamathia tangĩka ĩgerie mũndũ wĩtĩkĩtie. Ndamathia nĩ yũĩ atĩrĩrĩ, atĩ cioneki, Ngai witũ rĩ nĩ aragia na njĩra ya cioneki.
nĩ ũkuona cioneki cia ũmũndũ, nĩ ũkuona cioneki cia Ngai, na kĩoneki kĩa Ngai ũmenye kĩonirwo nĩ Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo ũkamenyaga maandĩko ma Ngai nĩ very clear. Nĩ kũrĩ na cioneki cia Ngai, nĩ kũrĩ na iroto cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ na iroto ithugundagĩrwo wabici, nyahoi mĩhianano na diviners. Nĩ moyaga roho ũcio magagũikĩria nĩgetha ũrote. Menyererai, tarekei tũkorwo nĩ tũragucia ĩrio kũndũ kũraihu mũno, nĩgetha netiwaki itũ ya kiugo kĩa Ngai ĩkorwo igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga. Kĩroto kĩa Nebukadnezaru kĩarĩ kĩa Ngai. Kĩroto kĩa Nebukadnezaru kĩarĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, na nĩ wega gũthuthuria maroho. Hallelujah. Nĩ wega gũthuthuria maroho. Ũrutani ũrĩa Ngai ekũndeithia kũrutana kana kiugo kĩrĩa ngũhota kũgweta thaa ici na thaa iria ingĩ tũgũkorwo nawe, ũhoro wa gũthuthuria maroho nĩ ũramũrema. Gwakinya nĩ ũhoro wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Ta thuthuria roho wa mũtumia ũcio ũrenda kwĩigĩrĩra atuĩke mũkaguo. Ta thuthuria roho wa mũthuri ũcio kana mwanake ũcio ũyũ ũhĩngĩcĩte meciria, ũyũ ũrenda atuĩke mũthuri guo. Ta thuthuria. Ndũkahĩngwo nĩ kaũndũ kaigana karamu gaka. Ndũkahĩngwo nĩ kaũndũ kaigana thimũ ĩno. Na ngĩmwĩra tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, kũrĩ amwe matekũrĩkia. Kũrĩ amwe magethwo mage, mũrigagwo mathire kũ. Na ũndũ ũcio ndanaũgweta o mwaka, tondũ mũici aragutha o kamwe. Ndũgetĩkĩre kũiywo maiyũ nĩ Saitani. Ndũgetĩkĩre kũiywo maiyũ nĩ ndamathia. Ndũgetĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩroto kĩrĩa mũthamaki ũyũ arotire kĩarĩ kĩa Ngai. Na kĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya ũmũthĩ. Kĩrutanĩtie ũrutani mũnene mũno nginya mothamaki-inĩ mothe ma thĩ. Kĩroto kĩrĩa mũthamaki ũyũ arotire ndataũrĩirwo nĩ roho wa diviner, ataũrĩirwo nĩ Ngai kũgerera kanua-inĩ ka Danieli. Ataũrĩirwo nĩ Ngai kũgerera kanua-inĩ ka Danieli, manyitanĩire mahoya-inĩ marĩ na Shadrach na Meshach na Abednego. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ wega wĩcirie ũhoro wa kĩroto ũreheirwo na ũthuthurie maroho. Nĩ kũrĩ iroto cia Ngai, nĩ kũrĩ iroto cia mũndũ. Angĩkorwo thiomi nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ cia andũ na cia araika-rĩ, thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13-rĩ, no thutha wa thiomi ici cia andũ
na cia araika, tena ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika cikarigĩrĩrio na wendani, na ũkorwo ũtarĩ na wendani rĩ, thiomi cia Ngai nĩ irĩ na wendo. Thiomi cia Ngai itirĩ njuko, thiomi cia Ngai itirĩ rũmena, thiomi cia Ngai nĩ irĩ kwĩnyihanĩria. Na nĩũĩ thiomi itiraga mũnabii ũrĩa ũnengeretwo manto thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani, no wĩra wa tũhũ, atĩ hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio, kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Ũguo rĩ, ũtarĩ na wendo tigana na thiomi, ũtarĩ na wendo tigana na iroto na cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩkorwo ndũrĩ na wendo wa gĩthiri ũkũrotera gĩthiri ũru, ũngĩkorwo ndũrĩ na wendo wa Rusekabu ũkũrotera Rusekabu ũru, ũngĩkorwo ndũrĩ na wendo, Bwana asifiwe sana, wa Lucy Njoroge kana Loisi Muthoni ũkũmarotera ũru. Wakorwo ndũrĩ na wendo wa Njoki Rahabu ndũkũmũrotera wega. Icio nĩcio iroto cia andũ, o ũndũ ũmwe na thiomi cia andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Menyererai ngoro cianyu na meciria manyu itikae kũihio na njĩra ya iroto na cioneki, tondũ kwaya gũkorwo nĩ cioneki cia andũ, nĩ iroto cia andũ, o ta ũrĩa kũrĩ na thiomi cia andũ na cia araika. No thiomi-inĩ icio Paulo akaria ũhoro wa wendo. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, Ngai nĩ akũhotanĩre na ahotanĩre. Taigua, kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa Nebukadnezaru, no nĩ Ngai wamũnengerire ndũmĩrĩri nginya ya mahinda maya tũrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. We kĩroto kĩrĩa ũrotete kiumanĩte na kũrĩ andũ kana kiumanĩte na kũrĩ Ngai? Cioneki iria wonaga rĩ, ciumanaga na kũrĩ andũ kana ciumanaga na kũrĩ Ngai? Ciumanaga na merirĩria mathũku kana merirĩria moru, kana ciumanĩte na kũrĩ Ngai? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩ itũũra rĩa Naikuru mathaa macio mangĩ, na ngahitha rũgendo rũu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũrĩa Ngai onanĩtie nĩ onanĩtie, na ũrĩa Ngai athanĩte nĩ athanĩte. Ariũ na ithe witũ, rekei tũtige gũthatia Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũthatĩtie mũrutĩre wa wĩra wa Ngai na njĩra ya maheni. Ngai aroiga, Ngai araria, ndaratha. Nĩ tũthatĩtie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire we mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩwagĩtarĩrio nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, na agĩtaũrĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, arataũrĩrwo akerwo kĩroto gĩkĩ nĩ kĩa mahinda maya na mahinda marĩa magoka. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ nditũ, nĩ ya mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ya mahinda marĩa tũgũthiĩ na mahinda marĩa tũgoka. Nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Menya kĩroto gĩaku, menya cioneki ciaku. Akorwo nĩ cioneki cia Ngai,
menyerera ngoro yaku, meciria maku ndikae kũiywo mahiũ nĩ ngoma, ndikae kũiywo mahiũ nĩ mũcukani. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Rĩu tareka tũtaũrĩre mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Danieli haha aroiga tũtaũrĩre, tondũ ndarathengia Shadraka na Meshaki na Abednego. Nĩ mũĩ tiga nĩ itangĩnyitwo wega. Nĩũĩ nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya iroto cia ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ũtaũri wa iroto wa ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akĩrĩ kĩo Daniel ĩramenya tiwe ũrataũra wiki. Nĩ kũrĩ andũ etete keheri-inĩ akamanyita, akamacokanĩrĩria, akamera nĩ tũhoei Ngai wa igũrũ, na akamatarĩria Ngai ũrĩa mekũhoya. Nĩ tũhoei Ngai wa igũrũ nĩgetha ngurie kĩroto kĩa mũthamaki ũrĩa arotete na ũtaũri wakĩo. Ũyũ nĩ ũtaũri wa kĩroto wa ngwatanĩro. No wambĩte kũgera njĩra ĩrĩkũ ũtaũri ũyũ wa ngwatanĩro? Wambĩte gũthiĩ maru-inĩ, wambĩte kũhoya Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndika nĩ mũĩ nĩ kũrĩ thiomi cia ngwatanĩro. Hau nĩ njũĩ no haritũhe, no ũma nĩ ũcio. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ atũhe hinya, Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Na tũmenye na tũtaũkwo ona ũtungata ũrĩa tũtungataga nĩ kũrĩ ũtungata wa ngwatanĩro, na nĩ kũrĩ mahoya ma ngwatanĩro. Na tareke ngwĩre, ndũkanaigue wega na ndũkanakene rĩrĩa ũkona mũndũ mũhoithanagia mahoya ma ngwatanĩro nĩ ambia gũcererwo, nĩ ambia kũrehe iremithia atangĩkorwo nĩ mwĩrĩ araigua ũru. Tondũ mahoya ma ngwatanĩro Saitani atigagĩrĩra nĩ amahurunja. Saitani atigagĩrĩra nĩ amahurunja. Tondũ hĩndĩ ciothe mahoya ma ngwatanĩro, ũcio nĩ kanitha ũtarĩ rĩtwa ũĩkaine matu-inĩ. Mahoya ma ngwatanĩro andũ erĩ kana atatũ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmahĩtũkĩtie gũkorwo me kanitha, no marũa matarĩ ma kũhunjia ma thĩ, no marũa ma igũrũ mwĩ namo. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma ngwatanĩro nĩ marũagwo namo mũno, na ũmwe wanyu nĩwe ũharũkagwo nĩ roho mũũru. Menyera ndũgakorwo nĩwe ũkũgũithia mahoya ma ngwatanĩro. Nĩ tũranyitanĩra. Menyerera ndũgakorwo nĩwe ũkũhũthĩka kũgũithia mahoya ma ngwatanĩro. Nĩ marĩ hinya wamo. Ũũgĩ ũrĩa tũhũthagĩra ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũmenyi ũrĩa tũhũthagĩra ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo maũndũ maya mothe no makorwo me ma ngwatanĩro. Ona ũtaũri wa iroto no ũkorwo wĩ wa ngwatanĩro. Andũ erĩ kana atatũ mahoyaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mũthenya wa ira he handũ ndĩrahĩtũkĩire Kasarani ira Monday, ngĩhingũrĩra mũndũ mũciĩ wake. Mũndũ ũcio aranjĩrire kiugo kĩhũthũ mũno, atĩ watwĩrire ti ithuĩ twakaga, nĩ Ngai. O mwaka ũrĩa ũngĩ aranjĩra ploti ĩno ũrona njakĩte ndatigĩtie ciringi hakuhĩ 100,000. Ngĩthiĩ ngĩaria na my friend, ndeciragia nĩ mũrata, tũgĩthiĩ kwa mwana nake agĩkorwo we ahingĩtie mbeca na akongerera. Amũcokira na thutha agĩthiĩ akĩra mwene, tondũ mũndũ ndakĩrĩ na mbeca rĩ, niĩ ndĩnacio na nĩngũkuongerera 400,000 igũrũ, tondũ ploti ĩ handũ hega. Mwene ploti amwĩrire nĩ mbeca iria ndĩrendaga rĩ, mbeca iria mũthuri ũyũ arĩhire cia mbere rĩ, nĩcio ndendaga, na tondũ nĩciahatũrire kũrĩa ndendaga rĩ, icio ingĩ ũrenda ndorie kũ? Icio ingĩ ũrenda kũnyongera ũrenda ndorie kũ? Rĩu mũthuri ũcio aranjĩrire aronire kĩhoto kĩa Ngai, kĩhoto kĩa Ngai, tikĩo kĩhoto kĩa mũrata. Kiugo kĩhũthũ mũno. Kĩhoto kĩa Ngai tikĩo kĩhoto kĩa mũrata. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩhe thĩna waku makũgarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ mangĩmenya wathe waku makũgarũrũke. Amũcokire thutha agĩthiĩ agĩthaitha mũthuri ũcio akĩmwĩra, woi na ndũgakĩnjuge, no namwĩre nĩ nguga tondũ niĩ ndirĩ thiri. Kĩhoto kĩa Ngai tikĩo kĩhoto kĩa mũndũ. Akĩona kĩhoto ũhoro-inĩ wa mũthuri ũcio ũramwendeirie ploti ĩyo, no mũrata akĩaga kĩhoto, tondũ mũrata ndarona ena kĩhoto gĩa gũkorwo na kĩndũ kĩu enakĩo. Nĩ kũrĩ andũ matakuonagĩra kĩhoto gĩa gũkorwo ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Mendaga gũkũhũra tu na roho wa ũgũta, mendaga gũkũhũra tu na roho wa ũmaraya, mendaga gũkũhũra tu na ũhoro wa ũici na ũtunyani. Bwana asifiwe sana. Tanjira mũgathi na mũndũ wega ũkamwĩra mũthuri ũyũ nĩ ũranyenderia kaploti kana hana na ndĩrenda gwaka, na kaploti kau ndahoirwo njatha-inĩ na Ngai akĩndeithia. No mũndũ gĩthiĩ kũmũthaitha, tondũ thikũ nĩ ciathira iria twandĩkanĩire, niĩ ndirĩ na mbeca icio. Mũthuri ũcio akĩmwĩra mwanake, tiga gũtangĩka nĩ thikũ gũthira, tũrĩ o muoyo. Mũrata akĩigua, akĩaga kĩhoto kĩa mũrata we gũkorwo ena ploti. Akĩmenya kũmũcoka na thutha, tũgũthiĩ tũmũcokerie mbeca ciake na nguongerere 800,000 igũrũ. Mwendia wa ploti akĩmwĩra ndikuona kĩhoto gĩa gwĩka mwana ũcio ũru, na ndũrĩ mũrata wake mwega. Ndũgakĩmwĩra nĩ ngũgũra cai mũthee, nĩ ngũmwĩra tũtĩtwo kwaragia ũrĩa kũrĩ, amenye wĩũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matakuonagĩra kĩhoto nginya gĩa gũkorwo hau ũrĩ, na nĩ kĩroto gĩaku na nĩ kĩoneki gĩaku gĩgũkinyĩtie hau.
nĩ tũrabatara mahoya ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mataratuonera ihoto cia gũkorwo twĩ muoyo, nĩ kũrĩ andũ mataratuonera ihoto cia gũkorwo nginya wĩna thayũ, o ta ũguo ũcio ataronerwo kĩhoto gĩa gũkorwo na ploti. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtakuonagĩra kĩhoto ona gĩa gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakuonera kĩhoto gĩa gũkorwo ũkĩruta maruta marĩa magĩrĩire, tondũ nĩ araigua ruo nĩ kĩhoto ũragĩrwo gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakuonera kĩhoto nginya gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Na reke ngwĩre andũ nĩ mekũrĩa mathĩna nĩ tondũ wa kũigua mũndũ ũtarakuonera kĩhoto gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũtarakuonera kĩhoto gĩa kũhunjia, na nĩ mũrataguo ndangĩkwendera ũndũ mwega. Ndangĩkwendera ũndũ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakuonera kĩhoto gĩa ũkorwo wĩna mũgũnda kana ploti yaku, no kĩroto gĩaku tiga kũreka kĩhakwo ndoro nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũthuri ũcio aranjĩrire kĩroto gĩake nĩ akĩaka mũciĩ hau na gastafu kuo atagĩire mamu wao na baba wao matige gũkombora. Ũngĩ nake kĩu nĩ kĩroto gĩake, nĩona mũthuri ndabatiĩ kũrota kĩroto kĩa mũgũnda nĩgetha arute nyũmba yao thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena ũiru nawe no ndũmenyaga, na ndũkanamake nĩ mũndũ kũiguagĩra ũiru nĩ tondũ wa ũtungata waku, tondũ nĩ menyaga njiguagĩrwo ũiru nĩ ũtungata. We nĩ ũmenyaga ũiguagĩrwo ũiru nĩ ũini, nĩ ũmenyaga ũiguagĩrwo ũiru nĩ kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo gĩa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Saitani agaikia roho mũru wa kwambĩrĩria kwĩrirĩria maũndũ matarĩ ho. Na reke ndĩmwĩre, atumia marategwo na ihiko, athuri marategwo na kũhikania. Menyerera. Ngai nĩ egũkũhe mũndũrĩre waku ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ngai nĩ egũkũrathimĩra ũndũ mwega ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Kiugo nĩ kĩu. Kiu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. We menya kĩroto kĩrĩa ũrotete, kana he mũndũ ũrakĩonera kĩhoto kana ũrakĩagĩra kĩhoto. Na ndũgataũrĩrwo kĩroto nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, taũrĩrwo kĩroto nĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai. Na iroto cianyu itigũthata, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra ya iroto na cioneki. Ngai aromũteithia. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ciugo icio ndaria nĩ iria wahotithia, na rĩkorwo ciatuĩka ũteithio kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na rĩkorwo ciatuĩka ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ndũkareke tũrote iroto cia andũ, ndũkareke tũthiome thiomi cia andũ. Reke tũigue mũgambo waku, tũwathĩkĩra na tũwĩnyihĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ruta wĩra wa Ngai rĩu wĩna hinya. Ikonde ici ciaku nĩ irĩgucana. Ona haha ngĩko ndakwĩrwo nĩho mũndũ ambagĩrĩria gũkũra, nĩ ũrĩgeria gwĩka ũguo akora haha mĩgũtha no mĩingĩ. Ruta wĩra wa Ngai rĩu wĩna hinya. Tũtiracoka na thutha. Ngai amũrathime. Tũkĩririkane kesha itũ na tũkĩgĩa na ihinda rĩa kũririkana ona ũhoro wa Monthly Prayers iroka inyitanĩte ũguo, na tũkĩmenye Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Rũciũ no tũgakorwo na Jambo Radio, no twĩka Jambo Radio ya rũciũ nĩguo amba kũhurũka. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kuo. Wona ndeka Jambo Radio ya rũciũ, Ngai angĩtĩkĩria na ndeithie nĩguo amba gũthiĩ break hanini tũcokererie January. Ũguo nĩ ngwaria na Mr. Gitau na andũ arĩa mangĩkĩhe rũtha, arĩa mahete wĩra, tondũ nĩ wĩra ngĩhetwo, no nĩ gũtũma ma-APA ũrĩa wĩ bũrũri wa Amerika Margaret Gatua na Mary Ndirango manjarĩrĩrie heo rũtha ngorwo kuo o rũciũ. Ciumia ici ingĩ mũreke nyambe na niĩ ngĩikĩrie hanini andũ a Ngai. Ũguo hoete rũtha officially ona rĩera-inĩ nĩ njũĩ mũtingĩnyuma andũ a Jambo Radio. Na Ngai amũrathime. Mr. Gitau Ngai akũrathime. Madam Hilda Ngai amũrathime. Margaret Gatua Ngai amũrathime. Mary Ndirango Ngai amũrathime. Na inyuothe mũnyitanagĩra na niĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ũguo rũciũ nĩguo tũkwamba gũkorwo tũgĩka hihi rũciũ nĩgetha nyambe hurũke ciumia ici igĩrĩ kana ciumia ithatũ tũcokererie January. Ti wĩra ndĩratigania, ndiricainaga wĩra wa Ngai na mũndũ nĩ akĩambaga kũhũmũka. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega na ũtonania wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũguo harĩa mũkũnyonera Margaret Gatua mũmwĩre nĩ ndamũtũma kũrĩ Mr. Gitau na kũrĩ Madam Hilda, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa angĩ othe manyitagĩrĩra wĩra ũcio wa Jambo Radio. Mwona ndahunjia rũciũ mũhe karũtha kanini na Ngai nĩ ekũmũrathima. Bye bye. God bless you.